Kiharo-ini gia Kahatia wodi-ini ya Murarandia Kiharu-ini kwa ikundi cia atumia itugitwo na ceki cia kigina kia GAF, atongoria ikundi ici magitaririo uria mekuhuthira kigina giki. Magurite ng'ombe na iria tukoretwo tunacio koguo ici nĩ tũgwĩka maũndũ manene ona tũreciria no tũhingũre nginya biacara nĩ gũtũteithĩrĩria mũno tondũ nĩ igũtuongongerera mbeca iria tũraheanaga tũgĩa na kuongongerera no rĩu tũrenda kũrĩithia thamaki no njĩre ikundi cienjiunge nĩgetha nacio iteithĩke. Nacio ikundi cia andũ ethĩ hamwe na arume magĩtugwo na mĩatũ nĩguo kwambĩrĩria ũrĩmi wa njũkĩ, ataaramu makiuga ĩno nĩ biacara ĩtabataraga wĩra mũingĩ. Nĩ tũgũkĩta na mĩatũ ya njũkĩ tondũ nĩ tũrenda kuthomithia arĩmi a Murang'a ũhoro wa beekeeping na nĩ twamaka mũno nĩ ũndũ wa demand ĩrĩa kwĩnayo. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩrĩtie makĩenda mĩatũ na ũrĩmi wa njũkĩ nĩ ũrĩmi wĩ raithi mũno. Na mĩatũ nĩ ya goro tondũ wĩna kilo ĩmwe ya mwatũ ya ũkĩ ndũngĩaga ciringi 800 na ũrĩa maitũ atwĩrĩrwo mũthĩ atĩ tũngĩrĩithia njũkĩ we are creating raw material nĩ ũndũ wa kĩganda tũkũhota kũgeria kũmatha ũguo gĩgwĩtwo Murang'a Honey na nĩ create job opportunities na twambie ku export ũkĩ. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina ũrĩa wambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya kũheana mĩatũ ya njũkĩ akiuga itanya rĩake nĩ kũhotithia mũingĩ kwambĩrĩria tabarĩra cingĩkĩra andũ mbeca mĩhuko. Njũkĩ ti ta ng'ombe kana ti ta ngũkũ, njũkĩ wamĩigĩra mĩatũ nĩ wĩgwĩcarĩria irio, nĩ wĩgũthiĩ gacaria nectar na ĩgoka hau na no wega nĩ ũndũ wa agriculture nĩ citeithagĩrĩria ũhoro wa pollination. Koguo nĩ tũgũkĩta na mĩatũ na tũtirenda kũrehera arĩmi aitũ mĩatũ, nĩ tũrenda tũmere nĩ tũgũkorwo tũkĩmacarĩria thoko ya ũkĩ na no ithuĩ tũgũkorwo tũgĩ set up kĩganda gĩa gũkorwo nĩ tũra process na gũ package ũkĩ witũ ũrĩa tũrĩtaga Murang'a Honey. Ndaiga mwatũ ũcio gwakwo ũguo ndandũ ndĩna mĩkorobia nĩ hetwo mĩkorobia nĩ rĩthiaga kũu rĩrĩa kwĩna kĩro ĩkahota kũgucia kũu kĩro kĩu nĩgetha kĩro kĩu gĩkahota gũka batwarĩrwo kũrĩa mwatũ-inĩ ngagĩa ũkĩ. Nĩmenyete atĩ wona atũrehere mwatũ nĩ tũkũhota kũrĩithia njũkĩ na nĩgetha tuone ũkĩ gũtũteithia na ũndũ wa ũkĩ. Ũkĩ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkũndeithia na nĩ ũgũteithia ona mũciĩ na itũũra rĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.